tukiingira haria hetagwo ha gutiri ha thiini wa tabarira ya Kimuri Apostle tuteithie airitu aya eri umwe no wa miaka 19 arauga we na sister yake maikaraga na nyina. She is a single parent. Nyina ndatiri kiugo kiega amaheaga tiga kumaruma na okaga thaa kenda thaa 10 cia rucini endogugio manga riguri for undu wa mbere ri ni maiguire mamu wao tha no agiro ni kuiguira uri ungi tha niguo ni mamuiguire tha tondu riri mabe mamuiguire tha tondu uyo ni mundu roke muri ku ni kuna ni mundu wina thina icio ni mundu teremenya nuona twambe njauga ma ni wega no ndauga ati ungikora situation iteo maiguetha mwambe uigue ito no gwe situation ni ugira wone atiri nitociarwo ni muguruki umukore ni mundu muguruku seriously ndike mura ni mamwanyu but ni nyonaga na street ini ukona mutumia arito kana gake kamwana ri kamunyitite guoko karegete na mamu wao unaona kwi ndi mwana agirira nyina ko mundu ndaemenya no tore mamwanyu agirwara arware ona ungikorwo we na miaka iri tamakani kumunyita guoko to ndarehota meke atia reke riu no thiete reke njuke tu tondu riu it's very sickening kuona mundu agire guteithia ona kinya abatara uteithio riu ni ndauga atiriri matikurore teithio he nyina to na kendare teithia mekorwo teithio kwita kanzura taya kana kanitha-ini kana ni tukumaikiria ihoya to marabatara uteithio to mamu wao riu aikorwo situation iteo ri egugikwa atia ona ngimutwara borithiri aragikwa utukwa kamaruma niguo ndauga niguo ndauga atiriri mangithie riu he mundu ukumatara amere kani mamu wao gwitwo kani susu wao megwita kanu ungi mekurehe ungiariria mamu wao to nona ni ciana matike gura nyina for a fact matike muhura matike mucenjia macario teithio ugo riu ndiramira otogo maandika haha ri ni uteithio maracaria which is a very good step. Congratulations wherever you are ni a very good step gwetho teithio riu naho haha ri ni twina kansura haha twina muhunjia haha kanithira i hakuhi na uri tani mathie makore muhunjia mamwiro akuhana mamu wao anko yao agikorwo eho ri tari mathi kuri we tari mathi kwiguka hoka na suwe agikorwo eho no na ciothe magiaga ri ni macarie mundu tondu uyu ni problem ni toria agirwara ora kono kurwara arwarite matigitengerera ndagitari matuka mamu ni we no agire gututeithia ati aruteithie to ndareteithia tondu megukimwika atia riu no methire mundu intervention mundu ngiuka gatagati-ini na still maririe Ngai toru mamu ona mamwira mamu tutirakena ni nyonete cases nyingi ukora mundu yaroko na kaniri mamu itu ahuturaga ukage muriu ukagekegwa ama reke tumuhoere nawe toru no makakoro kigwe kiria kiratuma nyui maybe ni frustration akimenyera riu ni addictive ni addict wa joy kogo no ngikiria kumwariria she is not sober na riu kwanza ciana ciambiria kumwira undu ekuona ni kumwira maramwira na ni kumahura na ngimahura iha ara toguo ni ekumagera ngero na ni pubs ni aria wega uga uhoro wa kiboko no uhoro wa kiboko gikiri kina revelation to mwaka woe kiboko giki shwa no rurimi ta kiboko toru mwara kuri ungiura kiboko ore kuri ungiura kia rurimi aigwe kuri ungimwira umuthe ndukuria nawe nigetha umenye ndukana iteithio riki umuthe ndigukuhe mbeca nigetha ndugacoke ku misuse mbeca koguo ri aya nao to matioira nyina kiboko ta kiu paps aratwira ri let them learn to somebody who can help them no matikaikare uguo to mekuingirwo ni ruo mecirio na kura nyumba mecirie na guthi kunyua mecirie maundu mangi ni methe uteithio na ni mekaiga muno ni kwaria na ni njui Ngai ni ekumuonekanira na arua ni tuteithie muthuri we haha urauga atiriri ati we ni ithe wa twire tutwire kamwe kena miaka 6 kangi kena miaka 10 no every time ciana ici cioka guikara na ithe riria cioka guikara na ndandire mumu wao akarakara muno kamera reke ibaba wanyu huruke reke nyambe njokie riri kingi gikiuma ho kia riri uria wahikirwo nake
he mwana kuma ho Ĩĩ. wa kuhikwo nake Uria watuika molested. watuĩka molested na aya angĩ marahikwo nao atirĩrĩ niĩ niho ndĩracoka he ndungata cia Ngai tondũ andũ aya kana o kansora tondũ andũ aya nĩ mathire courtship ũyũ ũrauga rĩ mũndũ ũyũ ũramakoti nĩagire kũ dig history wĩna ciana kũhana atĩa niĩ ndanona case ta ĩyo ũgeta nginya ciana mamu wanyu nĩarenda kũhika woni wanyu are you ready na rĩu rĩ twĩrĩ tũkiuga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũgũthiĩ nake kũrĩa arahika kamwe gakĩrega gakĩrĩra akigwa gũthiĩ gũikara gwĩcowe ciana nĩ angĩkorwo nĩ mũtumia tuke involved yes angĩkorwo nĩ mũtumia kana mũthuri onoguo nĩ mũthuri ũrenda kuoya mũtumia ũngĩ rĩngĩ mũtumia wake nĩ akuire reke ciana ituĩke involved cimenywo where are they comfortable nĩwona tondũ na ciana nĩcio no ciarĩrio ciigue niĩ ndiratrust ndadiũyũ niĩ ndiratrust na korwo gaka nĩ getĩkĩrĩtio gaka gacoka gwĩkwo ũũ rĩ nĩ kangĩikarĩte gwĩcuo kana gaikare kwĩ mũndũ ũngĩ rĩu ningĩ haha hatuĩka atĩ mwana seriously mwana no nĩ ithe rĩ ningĩ mũna na gĩkanitha itũrerwo atĩrĩrĩ mũthuri na mũtumia mangĩtigana nĩ ũndũ wa ũtharia na rĩu ũtũtharia nĩ mũndũ gũthina mwana waku seriously nĩ mũndũ gũthina mwana waku mũndũ ũyũ gũcoka trust atĩ ĩyo nĩ rana yaingĩra nĩ kĩrumi kĩaingĩra nyũmba kũgona as much as nĩ ũkwĩrĩria kũnyitĩra nyũmba ĩyo ndĩrĩ ho no Ngai ingĩrire na njĩra ĩngĩ ĩtangĩmenyekana koguo nĩ wĩra umana na selfishness maũndũ maya mothe marauma na selfishness kwĩenda atĩ niĩ nyone mũthuri no ndiranjari ciana so long as ndĩ okay inyuĩ thiĩ mũgeke homework mũgeke selfishness kwĩenda no kwĩenda kũngĩherio nĩ kĩ rwendo rwa Ngai tondũ rwendo rwa Ngai nĩ ruo rũngĩtũteithia kuona atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩ niĩ ndakĩika I'm comfortable with them na mũthuri ya ndoya mwana ũyũ nĩ comfortable na no thakame yakwa ndĩrore ndikerore tu ndore ũyũ ũngĩ tukĩrĩkia rĩu nĩ ũrĩa ngiuga nĩ atĩrĩrĩ ndungata cia Ngai gũcoka ho andũ aya maroka kũnyitana kanitha-inĩ rĩ from the dedication nĩ ũra dedicate mwana rĩ reke mwana ũyũ ngoro mũciari eho na aciari me ũmũkanso kũrera mwana ũcio kana nĩ wakairĩtu kana nĩ waka mwana matuĩka nĩ ũhikiri maikarie thĩ enda kũmenya mũndũ ũyũ nĩ mũtumia aratĩria aroka arehonokithia tondũ nĩ arenda mũirĩtu kanitha-inĩ tondũ kũrĩ mekaga ũguo aroka kwĩhonokithia tondũ nĩ onaga airĩtu nĩ acekwo na ndurumeni ya roho nderitũ acekwo kana mũndũ ũyũ nĩ nĩkĩrio mbũgũ ya roho ĩtagwo Kariũndũskũ na ciothe cikio hau nginya ũkĩmenyitithania ahihwo nginya mara nginya ũkĩmanyithania ũkorwo wĩ sure atĩ nĩ ma Ngai eho tondũ no Ngai ũngĩhota kũnyitithania mũrakĩmeta gũkũ ngandani na mũkamanyitithania ĩno nĩtũreria maũndũ macio tukĩrĩkia na arua nderwo mathaa maitũ nĩ moru tukĩrĩkia kiugo gĩaku kĩa mũico na mũno harĩa aciari aya maradeal na twana tũtũ twa kuma 11 gũthiĩ na igũrũ twana tũranjia gũkorwo tũkĩgimara tene mũno ũkũmera atĩa na arua tukĩrĩkia maturation ya ciana thikũ ici psychologically nĩ tuĩkĩte revised kuma mĩaka 8 kuma mĩaka 8 mwana ũcio nĩ aranjia gũcenjia emotionally nĩ aranjia kwenda gwĩkĩra kaũndũ keho nĩ arenda kwĩna maũndũ arenda kwĩna ũrĩa areona koguo kĩndũ kĩa mbere gĩcenjagia nĩ first of all body image na self image ya mwana na nĩ wega ũafamu mwana ũcio mwafamu mwĩrĩ ũhana wega nĩguo ndakerwo na kũu nja tondũ thaa icio nĩ abataraga affirmation nyingĩ tondũ nĩ arenda out mũno ũndũ wa kerĩ nĩ emotion kwĩna aciari maranjĩra nginya mwana nĩ anjĩtie mood swing na mĩaka 8 na nĩ possible mwana akanjia tu attitude akanjia tu ucio na kĩndũ kĩega kĩho rĩrĩa atarĩ na mood swing mwarĩrie ũmwĩre ũguo nĩguo ũrabehaviaga ira na tũronire ũũ na ũkamuonagia like mũndũ wĩ situation inĩ akabehave wega ukamuonia maũndũ ta mau kana mũndũ ũrabehave ũru nĩguo akamenya mĩtugo yake nĩ ĩronekana kĩndũ kĩngĩ twencourageaga aciari engage mwana waku reke nginya athie attachment handũ athie volunteer handũ ahote gũteithia andũ angĩ so that they get out of themselves tũmathiĩ onokorwo nĩ kanitha atuĩke aca anjia kũmũ involve mũnini onage no add value kwĩ andũ angĩ nĩ ĩteithagia ciana ku overcome especially maũndũ ma kũigua ta atarĩ ũgwati na kĩndũ gĩa gatatũ nĩ atĩ mwana nĩ anjagia gũcenjia nginya ũrĩa ara reason na nĩ wega ũmũ support no anjie kuona tarĩ rebellion no umenye logic ya mwana nĩ ra develop nĩ aranjia gũcenjia ũrĩa areciria nĩ aranjia kũgĩa ta opinion twake nĩ arenda gũikara na arata ake gũkĩra inyuĩ na mũkanjia ku negotiate maũndũ ta mau tondũ mwana wĩna mĩaka 10 gũthiĩ na igũrũ nĩ wega mwaranirie ndũkamũringĩrĩrie maũndũ na kĩndũ kĩngĩ nĩ nginya spiritually tugaga tondũ mwana nĩ athiaga nawe Sunday tukuga nĩ aretĩkia kĩrĩa ũretĩkia
nĩ wega mwaragie nake maũndũ ma ũngai. Ona wona kĩũndũ gĩoka TV ni discuss ai kaũndũ kau ukahota kumenya ũrĩa areciria to gwetera rĩrĩa kwĩna crisis. Na of course kĩũndũ kĩngĩ kĩrĩa gĩcenjagia na mwana nĩ socially ũhote kũrera, because thikũ ici nĩ tũrauga kwĩna kĩndũ gĩa gatatũ kĩrĩa introduce kĩrĩa intelligent quotient na emotional quotient. Siku hizi mpaka tunaangalia social quotient. Mwana waku akorwo no ahote kurelate na andũ angĩ, no ahote ku overcome maũndũ ta rejection, aregwo handũ darajia ku break down, agakorwo ni arahota nginya socially kuhota guikara na andũ angĩ in a getting along way. Tondũ mwana ũcio nĩ ũrenda atuĩke functional nginya wĩra-inĩ in future. Yeah, thank you. Susan, tukirikia kiugo gĩaku muno harĩ aciari arĩa maratwĩrorera aya waigua makiarĩrio muno makiuga I hate my mom na maũndũ mangĩ ta macio. Ona kĩrĩa niĩ ndĩroria rĩ nĩ ndarigwo mũno athuri makoragwo kuo na Ngai wangi blame athuri tondũ rĩngĩ maũndũ mao mothe marekereirie atumia. Koguo ciana ici rĩ ingĩonaga aciari rĩ tutikuga atĩ andũ acio othe matirĩ na athuri. Asa tũngiuga atĩ ona ciana ici igĩthoma tondũ maita maingĩ mwana ũcio aimaga cukuru nake mamu wao aima wĩra, aciari moima wĩra, kwarĩo nĩ mũirĩtu wa wĩra nĩ arehe irio, mũthenya ũgeka atĩa? Aciari tũmenye atĩ kwe mũndũ kĩndũ gĩothe material, kwĩna irio, kwĩna everything, ũguo ndũiganĩte. Gwĩciria ona wĩ kũraihu mũno ta ciugo iria ciaku ũrĩraga mwana na makĩria mũno ũgakoragwo nake ona okorwo nĩ kiumia to mwako matware out makarĩa chips na kuu hoteli meteo hau nyũmba mũikare nao uge kiugo kĩmwe na nĩ gĩgateithia mwana ũcio maica make. Amen, amen. Ngatho nyingĩ mũno nĩ twacokia ngatho mũno njamba ya wĩra. Santi, Stella, Betty, the hand that rocks the cradle, the procreator, the mother of tomorrow. A woman shapes the destiny of civilization. Such is the tragic irony of fate that a beautiful creation such as the girl child is today one of the gravest concerns facing humanity. Ngatho nyingĩ mũno. Esther Tyrus, ngatho nyingĩ Kalejo. Kalejo arauga, I'm a father to a beautiful girl. Kairitu yetagwo Wambui wa Kalejo, 5 years old. I have learnt a lot. Nice program. Thank you. Turekeria hau. Tumana Apostle Mary Magdalene nĩ mũtungatĩri twacokia ngatho. Paps Wanyugi twacokia ngatho na ningĩ tumana Susan hiyo waine tũkorwo twĩna Njenga na professor na niĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũkera kuma thaa 4 nginya thaa 6. Thimo 22 gwathĩkĩra mwathani na kwĩnyihia gũtũmaga mũndũ atonge atĩo na atũre matukũ maingĩ. Amen. Ũgatonga, ũgatĩo na ũgatũra matukũ maingĩ. Mũtindie thayũ mũngĩrorĩ magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.